na njokerie president witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũgũithĩria bei ya thitima. Niĩ ndĩ industrialist kana mwene mũndũ wa biacara iria indiraga na iganda. Kĩrĩa gĩtũhũraga mũno na kĩrĩa gĩtũmĩte ona tũremwo nĩ kwandĩka andũ na tũremwo nĩ gũthondeka indo citũ nĩ gũkorwo atĩ bei ya thitima nĩ ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno makĩria. Ũgakoraga handũ ha kũgũra raw material ũrathiĩ kũrĩha thitima. Ũguo njuge atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ikinya towards the right direction na tũngĩhota gũtwara bei ĩyo kinya tũringane. Ta rĩu ũngĩrora power cost mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ta South Africa, Egypt, ũkoraga per unit mararĩha kĩndũ kĩnini mũno, a few dollar cents, less than 7 cents. Na nĩkĩo ũkorete kwao nĩ kũrakũra, iganda ciao nĩ irakũra. Ũguo rĩ, ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, hau gacĩra kau president agerete nĩ kega, reke tũthiĩ tũgeithĩtie bei ya thitima nĩguo andũ mahote gũthondeka iganda na tũhote gũthondeka product iria igũhota compete in the world market. Yeah, I do thank the government for lowering the cost of power. What I would like to see, maybe they can just favor the textile industry a little, especially the textile mills who are using a lot of power. We are only 4 in this country. And Uganda has done it for their textile industry. And I know you can do it for us. It's a favor we are asking for, but we use a lot of power and we're in a very competitive environment where second-hand, Italy, China still comes in big quantities. And if this can be done for us, the growth rate will be much faster. If they can give us the cost of power at 5 cents, like what Uganda is giving to its textile mills, and the modernization will be much, much faster, will be much more competitive, and we'll be able to give products at a much lower price than we're giving right now. We use a lot of electricity here at Thika Cloth Mills. The power cost is a major factor of one of our major costs. But obviously, as we grow, the power consumption also grows. So we can never do without Kenya Power Lighting. So we are just praying that they continue to be as efficient as possible and give us the power we need, and also